Riu ni undu wa famous iyo ri akihana ta tuika the different Samira Doi. Okay, kuma riu haria atari kindu atari ritwa. Riu nona ni ndamuona atari ritwa. Niguo. Atari besha. Riu agia besha twinake. So riu ngiona the difference riria atari bia na riria na bia. Niguo. Riu tukiambia riu gukorwo tutiratwarana wega. Ni kwambia riu hiccups. Okay. Daroneka weekend whole of weekend darikuo ringi ni etirwo kesha Saturday thoni you know I knew magithia performance no moya nena ritwa riu koguo riu we ni guthie ba riu nginya ni akinyire handu ariganirwo ni ena family ni ngiona hatire fata as in riu ngiona ni thinikire muno na mundu uyu ndirageria kuria ndari na time ngeria kumu explain and understand riu ngiona maundu maya ni mathire na ngiuga if it was meant to be it will be. Okay. Nie niguo ndoire mwana na nguo ngihurira my friend thimu etagwo Hereni akingira gitaru riu ni mwangiria ati we ni wathie kana no kuma ni tutiangirire nake actually atigire tondu ni ndirikanaga ni ndamwititie besha muthenya cia thia Nyahururu. Okay. Athia Nyahururu performance ndamwititie besha cia kugura diaper akini text na message tondu akinjira ona no umio githio gethe. Okay. So with that one ni atumire jigue ruo muno despite ya gukorwo ni turapitana tondu ri ndaririkanire Sami SMS. Okay. Sami ndanyitagirira Sami SMS ngetagwo SMS. Yes. Yani Sami utari kindu riu ni hakinya handu ati ona ndingihota na ni hindi ndari wira actually ndi muriheire rent. Okay. Thiete kumucerera mundu wa kuiha nyumba agoka akarigwo uria kunjira no ni ndiramenya uria kurathie tondu ndaiguire riu manini na gukinjira ni mundu arenda kuiga nyumba ndirihite nyumba so I had to pay. Okay. To ndari na besha riu uyu anjira nani no nyume getheri riu ngeigua uru ngiona atiriri it seems ni akikinya handu ona ndiri na value ndiri na hinya ndiri na value de useless ni ndu wa gukorwo ndi nyumba na ni ndirongithia nie kiria andu matoi ni ati nie Sami akiuka kunyitwo tutiari nake mutiari hamwe na kuri na andu aingi muno moyo uguo ni ndakoretwo nyumite no ni ndaigua ni wacoka nginya wa muhangira muno no anyitwo ni ndamuhangirire nginya ngitigirira ni auma na bodi. Yes, nindakugeithia murata wako wi mwega. Ni ndi mwega muno makiria. Maritwa makonjete gusema okay, karibu sana ndakunyita ogeni muthenya wa umuthi. Platform mwini no ngai atuhete. Na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire. Happy new year. Na tutiri turona na mwaka mweru by the way. Na ni ndakena muno ni gukorwo tukionana nawe muthenya wa umuthi to ni ngai witikirite tuone mwaka uyu mweru. Na ni ndiraku wish all the best. Maundu mari uramenyithirie ngai to ni njui hena maundu uramumenyithirie. Wina maundu urenda ku achieve mwaka-ini uyu. Ngai ateithie uhote kuma achieve, akuhingirie iroto ciaku na maundu macio murarikanire nake. Wega no guikara line-ini yake no korwo wi focused ndugakue ngoro kana hihi ringi mwaka wakinya gatagati wambie kuona taikarire muno ndugetikire gukua ngoro ona hanini. Wega no kumweterera na kumuririkanagia. Undu ucio ungi ndikuriganirwo gukwira ati ndina deal ya mwaka mweru na ndina maundu meri ndenda gukwirira uhoro wigie tayari lands and housing, uhoro wigie migunda. Ndina migunda ikuria mwena wa Isinya. Broti cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 450. Broti ci handu hega muno na ngagikuria witikire ku invest na carbon ino tondu makurehagira indo legit, indo genuine. Broti cio ciina title deed ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450 including title deed. Oho aikorwo ndukuhota kuriha cash no urihe na installment plan haria wiragwo wambigirire ciringi 100 deposit then balance urihe na mieri 6 no wakiriha na installment plan cioka ciringi 480. Undu ucio ungi twina broti ingi ci mwena wa Matu handu hetagwo Kithioko. Cia Kithioko turakwenderia ciringi 100 na riu ngwiciria ndigitie broti o igiri tu kana ithatu ciringi 100 for cash buyers. Installment cioka ciringi 130 na kuku ni including title deed na no broti cia 50 by 100 ukero wigirire deposit ya ciringi 50 balance urihe na mieri 6. Uko karibu sana. Broti cio ndirakugwetera
kuria ciri ni kundu gukurite wega, kundu kwina micii kuria ikarwo, kundu kwina mathukuru, ni kundu developed. Ndurathie ati gweterera andu niwe metereire ku nigetha uthie muikare murime mureithie mahiu kwanza takithio ko ndimwiraga ni kwega muno gwa kurima na gwa kureithia mahiu. So kora namba eno ya thimu 0715999909 kana no share office-ini cia tayari kuria mwena wa Thika building itagwo Mco Plaza building, third floor, room 303. So uko karibu sana na nguririkania ati aikorwo ndu joinite family itu WhatsApp group iria twi nayo ya Team Simon K family, witikire ku join na kundumira SMS kana kuhurira thimu na 0724333313 nigetha ngwadi group-ini iyo nigetha tukiaragie twi hamwe kuguo tukadiscuss maundu maingi, tukashare maundu maingi, undu uria winaguo hihi ungienda gushare topic winayo ungienda to discuss guku, just tikira tu ku join group iyo tondu tukoretwo twi hamwe kwa ihinda inene for all those years na nituragibatara kumenyana muno we. So ndumira ka message na namba iyo nigukwad WhatsApp group-ini iyo. So ukikare hau nigetha uthikiririe rugano. Riu muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera, na mugeni uyu wa Jerera ni ngureka ambe atugeithie njoke ndimutaririe uhoro wigie kaundu gake kani, mwitikire tu atugeithie atutaririe kaundu gake kanini, na atana tugeithie ni nyendaga kuga ati maundu kana maundu maria arathie kwaria haha ucio ti murugamo wakwa, ti murugamo wa platform ino itu, ni murugamo wake we mwene kiumbe. Undu ucio ngi ni njugaga ni heanaga right of reply, no nake gitumi kiria gitumite akorwo we haha ni undu wa kindu twitaga right of reply, na gutiri mundu tuimaga right of reply tondu ni twetikiritie pati we ngi yuke eyarie. Riu nake no nginya tumwitikirie eyarie tuigue mwena wake. So mugeni wakwa we karibu sana, geithia wi mwegai, ndenda urore kamera ino umageithie, no mere maritwa maku, no mere wiu itiguo mamenye wiu nigetha riu ndimataririe hau hangi kana tucoke tuthi na mbere itiguo. Yes murega muno erori a TV ino ya Simon K. Hamaritwa makwa njitagwo Jane Warwenu. Jane Warwenu Warwenu wa Irungu. Okay. Kuma Murang'a. Okay. Kana nyina wa Mwaniki. Ni njui Warwenu o umwe tu. Ono cio no witu. Aya. No wanyu? No airia no agwitu mucie. Muko familia related? Okay, turi area imwe but ndire sure ka related. Kado area nyumetanaga marito mahana indi. Anyway, karibu sana Warwenu. Riu njitikirie ngwitire tori kwambaniriria na ndagika eno. Kana nyina wa Mwaniki. Mutumia uyu murona haha ni mutumia wa muini twendete muno, muini ugwitwo Sammy Boy. Sammy Boy ni njui ndagweta Sammy Boy, andu ni mamumenya na ni maramenya maundu maria makoretwo magithii na mbere megie Sammy Boy, na he hindi ndirari nginya gwa Sammy Boy mucii na ndira interview aciari yake nigetha tukorwo tukimenya uria maundu makoretwo magithii na mbere na maria yaria. No hau tuki interview aciari ya Sammy Boy, he handu mutumia uyu aragwetirwo rugano-ini ruu. Aragwetwo ni aciari ya Sammy Boy, na hindi ria rakiguire agwetwo arani request aranjira atiriri, Saimo tondu ni ndakigwa ni ndagwetwo rugano-ini ruu ri na rugano ruu rwikirwo gwaku ri, na ona nie ngiri na arata na ndina aciari akwa na ndikirio mundu mugima na ndina ciana, no nyende guka tu gwaku please unjitikirie njuke ndiarie nigetha ona nie njarie o maundu manini. No nyende gukiria maundu maigana ona, na arakinjira ona ni akoretwo agitrolwo muno Facebook, ringi andu ni makoretwo makimuruma makuga we kuma riria Samia anyitirwo we ona wa munyitigire ni undu wa maundu macio. Arakinjira no wende guka kwaria part yake, na ni ndita Simon kana ndita interviewer, gutiri mwena ngwaga mwena waguo, ndingigwa mwena wa Samira, ndingigwa mwena wake. Kindu kiria njugire ni ngumuhe platform agiuke earie haha nigetha andu mamuthikiririe, hihi aria makimuikagiria mahiga mamenye maundu uria makoragwo mahana, na aria matakiuria ringi aria marerorire interview maraigwa maundu maigana ona, nake arie mwena wake. Na njirire ndanoka gucambia mundu kana guthukiria mundu ritwa, arenda o kwiaria mundu gwitwo Warwenu. Ndikio kana ndari uria gutariguo niguo aria wari uria kuri niguo. Na riu tondu niwe introduce ire no nyende nawe ukiario hanini nigetha mwirori amenye kiria kiu gia gituma uke ha kana ri ndakiaria ciugo ndakoruta ciugo kanwa ndikiui kana ni ndari uria gutariguo, no wega ukimahutiria hanini ni maundu mariku macio ukwendaga guklia
nigetha makimenya itiguo niguo niĩ ngĩũka gũkũ nĩ after kuona video ĩrĩa woire aciari a Sami niguo na mahana ta aciari akwa niguo na nĩyo yatũmĩte ngwethe tondũ ngĩrĩona no nĩ ndoeroreire na ngĩigua andũ makĩaria ndĩna arata ndĩna aciari ũguo wauga na arĩa makĩnjũĩ nĩ makũrigwo ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ na ndĩna mwana ũrakũra niguo ũcio nĩ ingĩenda kũgitĩra mũno nigetha agĩkũra ndakanone nyina kana akue nyina ũrĩa hana kũringana na ũrĩa erirwo amũkue hihi ũrĩa gũtarĩ na nĩ ngarĩ mũno kũmũtarĩria rĩrĩa mũkũrũ niguo koguo niĩ nĩkĩo kĩratũmire ngwethe njoke nigetha therie kũu kwaririo tondũ aciari no makorwo makĩaria o kũringana na ũrĩa moĩ no tiguo rĩngĩ kwari kana kũringana na ũrĩa makĩrirwo no rĩngĩ tiguo kwari niguo yes so wa mbere ndingĩkwĩmire platform niguo ndauga tondũ o mũndũ nĩ akĩrĩ right yake na nĩguo tugaga nĩ tũheanaga right of reply na ithuĩ twĩta interview atugaga gũtirĩ mwena tũgũaga oro wothe we wendaga ũgathikĩrĩria mũndũ ũkarehe mũndũ haha mafans maya maitũ magathikĩrĩria mwena waku na ũrĩa ũngĩ na magagĩtuĩra cira although tukiugire gũtirĩ mũndũ tũroka kũhũra na gũtirĩ mũndũ tũroka gũcambia na ũnjirire we mũndũ wĩ mwĩna Sami Boy no mwaragia na rĩu nĩ tũgũkinya hau nĩguo gĩtarĩria maũndũ macio mothe no nyende twambe tũkũmenye from beginning ũkĩciarwo ũkũrerwo nginya mũgĩgoka gũkĩonana na mũthuri ũcio tũkĩte ũguo niĩ o toguo ndauga njĩtagwo Jane Warĩnũ kuma Mũrang'a Kahuhia nderetwo family-inĩ ya ciana ithathatũ niĩ nĩ mũnini gwitũ kũu no kuo aciarĩirwo na no kuo ndaciarĩirwo niguo na ngĩthomera o gĩcagi ngĩthomera primary ĩtagwo Kĩrogo Primary School nginya class 7 ngĩcenjio ngĩthiĩ Kahuhia Primary School nĩkuo ndekĩire class 8 ndarĩkia class 8 ngĩtwarwo secondary Ranger Secondary School nginya form 3 ngĩcoka ngĩũka Nairobi kũrĩkĩria kwa my sister niguo ngĩũka kũrĩkĩria kuo form 4 nĩkuo ndarĩkĩirie thukuru gũkũ Nairobi gũkũ Nairobi yes rĩu ndokire gwĩ sister yakwa ũrĩa mũkũrũ nĩyo aikaraga gũkũ Nairobi yes rĩu ndakĩrĩkia thukuru wa form 4 aciari akwa matiakĩrĩ na ũhoti wa gũthiĩ college so ndambirie rĩu gwetha wĩra tondũ already ndĩ Nairobi na rĩu ndakĩrĩkia thukuru ndaikario gwa sister yakwa akĩambia rĩu tũkĩambia rĩu gũkĩrora tũwĩra gũkũ Nairobi nĩ ndathire wĩra wa nyũmba ngĩandĩkwo mĩeri 2 ngĩcoka ngĩtigana naguo nĩgetha rĩu ngĩambia rĩu gũthiĩ wa promotion yes rĩu ngĩambia kũruta wĩra wa promotion rĩu nĩguo ndacokire rĩu ngĩandĩkwo nĩ Interconsumer kwa Nice and Every through rĩu wĩra ũcio wa promotion nĩguo yes tũthi tuna mbere rĩu ndandĩkwo nĩguo rĩu ndakĩambirie rĩu maica tũkĩona na my friend tũkĩkomborera kanyũmba tũgĩikara gũkũ Nairobi tũgĩikara Kayole actually tũgĩikara rĩu kuo Kayole yes rĩu no gũkĩng'ang'ana na mũtũrĩre no kũhacũ ũguo rĩu mĩhacũrĩre-inĩ ĩyo hau no twacemanirie rĩu na Sami mũgũcemanĩria kũ rĩu na gũgũthiĩte ndarĩria hau wega tũgũcemanĩria taũni yes endagia hĩndĩ ĩyo Sami endagia ndawa cia mĩtĩ yes niĩ ona ndioĩ nĩ mũini ndainĩte atĩ akamenyeka nĩainĩte arĩ na nyĩmbo ainĩte no ndainĩte akamenyeka that time niĩ tũkĩonana nake so niĩ twananire nake ta mũndũ niĩ ndamuonire ta arĩ o mwanake wa kawaida like ndimũĩ akĩina yes rĩu niĩ tũkĩonana nake tũkĩambĩrĩria thabarĩ ya ndũgũ rĩu o gatagatĩ-inĩ rĩu hau nĩ ndamenyire nĩainĩte hĩndĩ ĩyo etagwo Sami SMS Sami SMS nĩ tene yes hĩndĩ ĩyo nĩguo etagwo Sami SMS rĩu o akĩendia ndawa cia mĩtĩ tondũ nĩ ndirikanaga nĩgetha aine rwĩmbo rũu rwa Noira tu arwandĩkagĩra Kĩrũgũya rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũhikanĩtie kana mũrĩo hĩndĩ ĩyo no kũ-date tũra-date rĩu nĩ muonanire taũni kwa approach we akuha twagambia rĩu gũkĩ-date nĩguo
rĩu ndambia gũkĩmũcerera na ndakĩmenya nginya gwake kũrĩa ikaraga hĩndĩ ikaraga Kawangware Mũthama. Yes. Rĩu nani nĩ hĩndĩ ndaikaraga nĩ ndathamire rĩu ndaikaraga Penyanya Saika. Yes, nake rĩu nĩ agĩũkaga kũnjerera kũrĩa ndaikaraga. Rĩu tũikara rĩu okũndĩte kũu rĩu nĩguo akĩandĩka rwĩmbo rũu andĩkagĩra Kĩrũgũya na nĩndathiĩte kũmũrora kũu nĩ kwendagĩria ndawa. Na nigetha rĩu agĩũka Nairobi weekend agĩthiĩ kũrutithia kwa Macharia Ciba Center. Hĩndĩ Macharia arutagĩra yes Macha arutagĩra Ciba Center kũrĩa Rũgongo. Nĩ tene gwa Keni. Nĩ ndarikana. Nda contribute kũrutithia rwĩmbo rũu rwa No Iratu. Rũrĩa rũu rwatũmire rĩu amenyeke na akĩgĩa na rĩtwa. Nĩguo. Rĩu before rĩu hĩndĩ ĩyo akĩruta rwĩmbo. No rĩu hĩndĩ ĩyo no kũndĩti mũrandĩti bado. Hĩndĩ ĩyo no kũndĩti tũrandĩti. Tũtimuvĩte in nake. Tondũ niĩ nĩgetha tũ move in nake nĩ kothi ndarutithagio ya driving. Nĩ baba. Na rĩu tondũ seniors driving school yarĩ Kawangware headquarter. Nĩguo. Na ndarutithagio nĩgetha ndwarwo wĩra kwa kazi ni ya baba. So rĩu ndathiaga twakĩaria nake akĩnjĩra thiĩ njikarage Kawangware tondũ thukuru ĩ hakuhĩ na kũrĩa araikara. Ũkĩona rĩu. So ngĩmove in nĩ nyumage rĩu gwake ngathiĩ thukuru. Yes. So in the process rĩu ya gũikarania rĩ rĩu nĩguo ndohire nda. Yes, but lucky enough nĩ ndakĩkoretwo ndarĩkia kothi no ndiagĩtwarirwo wĩra. Rĩu ndakĩhanda rĩu nĩ mwagĩa na ngirimiti nĩ mwahikania. Yes, rĩu nĩguo twambire rĩu gũikarania nake. Yes, rĩu tũkĩambĩrĩria rĩu maica ma gũikarania ta mũthuri na mũtumia. Yes. Tũthiĩ na mbere. Rĩu twagĩikarania rĩu tũgĩikarania rĩu tũkĩrera ihu tũgĩkinya rĩu hĩndĩ ĩyo rwĩmbo nĩ rwamenyeka. Rwĩmbo rũu nĩ rũmenyekete rĩu tondũ ona agĩka launching ekire launching ndĩ mũritũ. Yes, ndarĩ mũritũ wa mĩeri 2 hau. Yes, but ndiamenyaga. Yes, rĩu twaikara nĩguo rĩu twagĩcokire agĩgĩtuĩka tũtingĩhota gũikara nake tondũ nĩ ngũremwo nĩ mũndũ ndiarĩ na mũndũ wa kũndora. Nĩ ũndũ wa kũgĩa mwana arabu nĩ ndarwarire mũno. Rĩu ndarwara rĩ ngĩtwarwo akĩndwara tũgĩthiĩ thibitarĩ rĩu ngĩtuĩka ndarĩ week ndingĩahotire kũruta wĩra ũguo mũno. So tũkĩbindwo no nyinũkire gwitũ rĩu gwitũ mũciĩ tondũ ndainũkire gwitũ ndĩ kĩndũ na mĩeri 5 gwitũ mũciĩ Mũrang'a. Nĩguo. Ndagĩkĩinũka mũciĩ ngĩkĩrera tũgĩkĩrera ihu gĩkĩrĩ rĩu nginya hĩndĩ ya gũkinya hĩndĩ ya kũgĩa mwana. Nĩguo. Ngĩthiĩ Mũrang'a hospital. Rĩu nake nĩ ndamwĩrire nĩ ndathiĩ thibitarĩ. Rĩu agĩũka thibitarĩ. Rĩu nĩ okaga o hĩndĩ tondũ ndakomire like 1 week. Tondũ pressure yakwa nĩ yambatire ndathiĩ kũgĩa mwana so nĩ ya prolongire na ruo rũkĩũra. Rĩu ndakomire thibitarĩ. Rĩu okaga auma Nairobi agoka Mũrang'a agacoka hwaĩ-inĩ nginya rĩu ndagĩire mwana January 8 2014. Nĩguo. Rĩu nĩguo twagĩire Alvin Mwanĩke ũrĩa twatuire ithe. Actually nĩwe waiyũririe maratathi. Yes, akĩmwĩta ithe. Rĩu niĩ ndakiuma thibitarĩ ngĩgĩthiĩ mũciĩ ngĩcoka na mũciĩ kũhiũhĩrio nĩ mami. Ngĩikara 2 weeks nake agĩcoka agĩũka kũngĩra rĩu ndĩna 2 weeks tũcoke rĩu Nairobi. Agĩkĩngĩra agĩũka akĩaria na aciari tondũ rĩu nĩ wakĩona nĩ akiunĩte mbũri ene kũgũrũ na ndakĩrĩ na thuri na ika no rĩu baba akĩmwĩra inyuĩ thiĩi mwethe indo mwana mwagĩa rĩ nĩ mũgoka. So rĩu tũgĩcoka Nairobi nake tũgĩikarania nake tũikaraga gĩtarũ. Twaikara rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ akĩhitĩte nĩ kĩnĩte nginya njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Rĩu nĩ famous nĩ agĩte rĩu igweta nĩ akĩrĩ na nĩ aramenyeka ena tũindo nĩ aramenyeka ũguo nĩ aretwo tũmawĩra. Nĩ aretwo tũmawĩra ũguo. Rĩu tũgĩikarania rĩu hau rĩu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩ kenjuge nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mũnini na we were young actually. Nĩ ũndũ wa gũkorwo mũnini. Gĩbandĩ gĩake ndora nĩ mũndũ mũnini. Gũkorwo hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩ? 2014. 2014 ndakĩrĩ mũnini mũno. Rĩu
au nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo famous na nĩ anyita mbeca na which of ndagĩcionete nĩma ana agĩciona na nĩ agĩa rĩtwa rĩrĩa tararĩ andũ me after him na ndakĩrĩ mũcongi ti njongi jana no ajira nĩ yarĩ na side bands yes so rĩu nĩ ũndũ wa famous iyo rĩ akĩhana ta tuĩka the different Sammy ũrĩa ndoi okay kuma rĩu harĩa atarĩ kĩndũ atarĩ rĩtwa rĩu nona niĩ ndamuona atarĩ rĩtwa nĩguo atarĩ mbeca rĩu agĩa mbeca twĩ nake so rĩu ngĩona the difference rĩrĩa atarĩ mbia na rĩrĩa na mbia nĩguo rĩu tũkĩambia rĩu gũkorwo tũtiratwarana wega nĩ kwambia rĩu hiccups ndaroneka weekend whole of weekend ndarĩ kuo rĩngĩ nĩ etirwo kesha Saturday thoni you know I knew ũrĩa magĩthia performance no moya nena rĩtwa rĩu koguo rĩu we nĩ gũthiĩ rĩu nginya nĩ akinyire handũ ariganĩrwo nĩ ena family yes so rĩu aka choose rĩu ona ũkana nĩ ara wish koda hikanĩtie this time ena toindo no nĩ ndanyita by the way nĩ ũkoragwo ũguo rĩu gako rĩngĩ nĩ anake akona ta hikanirie tene mũno atengerera yes rĩu nĩ akĩambia kumagaranga nĩ ambia kuona rĩu ambia gũkompe ũguo rĩu akona rĩngĩ takĩmĩkire mistake na ndingĩkĩmũ blame tondũ that time nĩguo ona niĩ ndarĩ o mũnini na ndingĩoire mũtũrĩre rĩu thaa ici ũguo njũĩ yes koguo ndingĩhotire kũmũ understand nake ndangĩhotire kũni understand very true tuge mwarĩ immature yes twarĩ immature in marriage tondũ one thing gũtirĩ mũndũ wakĩoĩ na gũtirĩ mũndũ tũtiarĩ situation iyo ya gũkorwo hena mũndũ wĩ celeb na mũndũ ũramenyeka na nĩ twaikarania tũtatuĩte matua tondũ no niĩ ndaũkĩte gũthoma by the way ona ũkĩte gũthoma rĩu gacagacainĩ kau ndagĩa ihu nĩguo despite ya gũkorwo nĩ twakĩndĩtagi yes no tũtiakĩikarĩte handũ tũgakiuga nĩ tũkũhikania no ĩrĩa ũkĩ movie nĩ ũthomage rĩu tũgakorwo tũtiraerewana yes ndarani understand ndiramu understand rĩu ĩkinya handũ tũkĩona rĩu niĩ hakwa ngĩona it's too much for me na ndĩna mwana nĩ ndĩrongithia mwana rĩu mwana agĩkinya mwana wa mwaka ũmwe rĩ I think nĩ twekire birthday na igĩũkwo nĩ arata ake rĩu after rĩu mwaka ũmwe na mweri rĩ niĩ nĩ ndaiguire nĩ ndaremwo nĩkĩ rĩu nĩ ndaiguire rĩu it is too much like niĩ ũrĩa ndaexpectaga na ũrĩa ndoĩ kĩhiko kĩa rĩrĩ ngwĩciria ngatigwo yaendapire gũkorwo it's different na ngakorwo nĩ ndĩraumia mũno ngoro na ndarĩ na time ya kũmũ explainĩra ya kũmwĩra na ndarahe matũ you see because we one thing ndarani understand we nĩ celeb so we nĩ hapa nĩ gũthiĩ so the moment ndĩrabatara ikaire thĩ twarie na twĩna mwana haha ndarĩ na time nĩguo na rĩu understanding iyo gakorwo nĩ tũrapitana mũno rĩu gĩkinya handũ ngĩona it's me ndĩraumia tondũ we obvious akiuma niĩ nona ndĩrauma ndĩ nyũmba then nĩ mwana ndĩrarera we auma life is okay nĩguo but niĩ nĩ ndĩratigwo nyũmba ngaigua hinyĩrĩkire mũno nĩguo niĩ ngĩona hatirĩ bata as in rĩu ngĩona nĩ thĩnĩkire mũno na mũndũ ũyũ ndĩrageria kũria ndarĩ na time ngageria kũmũ explain ndara understand rĩu ngĩona maũndũ maya nĩ mathire na ngiuga if it was meant to be it will be niĩ nĩguo ndoire mwana na nguo ngĩhũrĩra my friend thimũ etagwo Hereni akĩngĩra gĩtarũ rĩu nĩ mwangirie atĩ we nĩ wathiĩ kana no kuma niĩ tũtiangirire nake actually atigire tondũ nĩ ndirikanaga nĩ ndamwĩtĩtie mbeca mũthenya ũcio athiaga Nyahururu athiaga Nyahururu performance ndamwĩtĩtie mbeca cia kũgũra diaper na akĩni text na message tondũ akĩnjĩra onawe no umie ũgĩthiĩ ũgethe so with that one nĩ yatũmire njigue ruo mũno despite ya gũkorwo nĩ tũrapitana tondũ nĩ ndaririkanire Sami SMS Sami ũyũ ndanyitagĩrĩra Sami SMS nĩgetagwo SMS yes yani Sami ũyũ ũtarĩ kĩndũ rĩu nĩ hakinya handũ atĩ ona ndingĩhota na niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra actually ndĩmũrĩhĩire rent thiĩte kũmũcerera mũndũ wa kũiha nyũmba agoka akarigwo ũrĩa kũnjĩra no niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa kũrathiĩ tondũ nĩ ndaiguire rĩu manine na gũkĩnjĩra nĩ mũndũ arenda kũiga nyũmba ndirĩhĩte nyũmba so I had to pay
Okay. to ndari na mbeca riu uyu anjira nani no nyume getheri riu ngeigua uru ngiona atiriri it seems ni akinya handu ona ndire na value ndire na hinya ndire na value de useless ni ndu wa ukorwo ndi nyumba na ni ndirongithia ni ndirarera mwana so ngiona nao in fact those words nicio ciatumire nyume. Okay. Yes, icio nicio ciatumire nyume tondu ni aturaga njuragia kiria giatumire thie. Yes, tondu each and every time twaragia ni ndamwiraga ni riria ngauma ndigacoka. Okay. Ngakorwo ngikatuika ni ndauma ngakorwo nduite matua makwa niguo. So ni riria ndaumire ndathire kwa my friend ikaraga Zima tugithi tugiikarani nake we ni go cut short ho hanini ri kuringana na rugano ruria ndirekire aciari ri kuratwikire atiriri na niho hau ngwiciria part 1 iria gutumite uke guku na ndirenda utigitaririe part yo kuratwikire we wanengerirwo ciringi 20 ni Sami niguo na ukiheo fare yaku ukirwo atiriri ciringi ici 20 ri utwarire aciari a Sami. No we wathire ukimahe o mundu ngiri niguo ugicoka ri kiona ta ndehia ukinyurira muthengiri ino uguo 17,000 wa guthira wa thutha lu Sami akinyirirwo ni ndeto yo ri nikio arakarire muno na agikuoya agigucokia kwao agitiga akudampu kuta gugute ku na gwiciria gitumi kia mbere kana reason number 1 ire itumire ujire ni urenda kwiyaria ni hau na riu uguo ni niguo njui na niguo mwiroreri uria werorire rugano ru oi how do you ungihota gukria atia kana ungihota gutheria atia riu ri how it's simple tondu riu ngiuga aciari makirwo ni ndaire ni ndatumirwo na 20 ri thie kwao muciiri gutiri undu tocio Sami ni ndandumite na mbeca na nie kwao mucii thiete mwana munini na twathire na Sami kwari thiguku tugithie tukiria thiguku tugicoka tugithie gwitu tukigerera gwitu the second time twathire tutiganite na Sami haha watumirwo ugithie ndathire tutiganite na Sami so nie ndio information iria Sami aheanire kwao gitumi kia nyume wake nawe hau harokira ati no wahetwo mbia ugathikwo riu haha haratuika ni ndahetwo mbia ri yari after Sami anyititwo nwanyita Sami ekiri atiriri erire aciari yake ni andu mambia hindi no ndirathi gucurikira taituri amerire ni ndatumirwo mbeca ni Karanja taito yake no ni tugukinya hau. Okay, in short ri riu ndenda gugutariria gutiri undu tocio wathiete na mbere gutiri undu tocio nie Sami ndandumite we nio na uira wa ma Sami ndandumite kwao nie na tondu wa mbere ni ndangiandumire kwao tondu ndingihotire gwitwara tondu ni kundu thiini muno. Okay. Yes, nie ndathire tutiganite nie gwitwara ni ndetwarire na mbeca ciakwa tutiganite nake na mwana wakwa na tondu kunjira ni mwaragia nake ri nginya tha ici ri itiko ni mwaragia. Yes. Wona rugano ru hihi ni urageririe kumenya hau hathire atia after video yori Sami no yo wanyandikire akinjira nie ni ndachomire. I have those messages ci thimu-ini nyonia ni ndi maitho ma mwiroreri negereria thimu iria ni ukunyonia I have those okay agikura niwe wa akinjira nie ni ndachomire ni gukiona onaga ni ndehingicire kuhikania ndi munini riu aje au ni wajirire aje mbeca icio ri no kao ni gwiciria ni nderire baba ni nderire Karanja agutumire 20. Okay ugo whereby Karanja ni ndandumire mbia akorirwo anyitwo dinanyita hau Karanja ri ni uyu wamwitaga uyu wamwitite Karanja ni uyu wamwitite makue indo uyu wocoka gukua. Okay. Sami anyitwo Karanja ndanyititwo arinja yuge tondu Sami ni wanyitirwo na indo no Karanja we ndanyitikanite. Okay. Riu ni ma communicateaga uria ma communicate tondu niyo na line yakwa ni ya fuatagwo ni CID tondu ni ndakiri connected na Sami no ru hindi yo
ka process kau gaki happen mwe hamwe na Sami kana ni mutigani tutire hamwe na Sami ni okay haya tuthi na mbere ni tutiari hamwe na Sami riu haha ri Karanja ri eritwo ni riu Sami athire akira baba wao ni wanyina mwaniki ni egutumirwo besha ni Karanja okay wanyita ngiri 20 neo ni process ini no ya taito ya gwetha taito ya body yes ya body okay no already Sami ni munyite akira baba wao atiriri nyina mwaniki ni egutumirwo ciringi ngiri 20 tondu ndathiaga Nyeri gucemania na baba wao wanyita yes okay na ni ona guthie Nyeri ri ni ni ndahuthira afya yakwa guthie no ri wendo atumirwo ngiri no ni ndiatumirwo ngiri tondu na Karanja ni tutiranagiria nake ni ona ndakorio aciari a Sami na already ni merirwo ni gutumirwo ni gutumirwo so koguo moi ni ndumirwo okay wanyita already o moi ni ndumirwo no Sami we mwenyewe nio ndiatumirwo na ici wa mahe waruta ku tondu no wakeheire mami ngiri na riu ori mararia uhoro wa guthie rira ndathiete na mwaniki ndirathiete na mwana ni ndamaheire ngiri reke njugi atiriri ringi aciari no makorwo matira ririkana that scenario wega tondu nie ngithi na mwanikiri ni ndathire ngimahe mbeca uria ruta uri ungithi ukore aciari mugitigana umahe mbia no icio ciari mbia ciakwa nie tondu ni twatiganite na Sami na oni moyo na ngithie ku ni twatiganite na Sami uguo no kimahe mbia uramahe mbia cia ndamaheire mbia ciakwa nie ni moyo ni ndatiganite twatiganite na twatigana na Sami ni twaragia nao na thimu okay wa mbere ri we gutire mbeca cio ndwakoretwo wa ni miscommunication exactly na akerengi Sami akorwo ndacokire kwira baba ndiatumire mbia yes ru magikara moya atiriri ni ndatumirwo mbia no ndia manengerire uguo ru we na ga story kau ndwakoyo rakaiguirire ha nie ndiraiguire hau ona Sami amakiri tondu niguo andumire message akiuga nie ona ndireciragia au nengukwonia nie ona ndireciragia baba no aririkane ndamwirite tene ucio wari undu wa tene muno okay yes haya hu ni ndamba ndagikuria kiuria kiu na ni ndanyita tondu tuma haha mwatiganira na Sami riu ni ndiroya ati mwatiganire ni undu wa mbeca icio no hau no wagetheria uga mutiatiganire ni undu wa mbeca icio na ngwiciria mundu ni akinyita hau ria hathire na mbere mundu urerorera ni Sami ugite mwana ki uria ni agutumirwo mbia na akiagutumire no ru mbeca citiagitumirwo na riu ri ndungiragiethire baba wa Sami umwerethere hau kana urondire wega kumucokeria ha niguo wega okay guka haha ri ona is not ona timuno ta baba tondu no tukiarie nake ta andu aria mangioya ndire mundu wa kwihokeka na moe undu ucio tondu no affect maundu maingi muno makwa niguo yes kiuna ti uhoro wa ciari ati kuma address kugeria kufafanua no ni kufafanua ritwa riakwa okay na kuri andu aria manjui na ciari akwa ni ndanyita tume hau riu ni wakiuma gwa Sami na ni twamenya kire gia tumaume ni bara cia kimuci o cia kawaida ni wauma then tuthi na mbere tondu he kiuria kingi ngukuria hau giguka gwatuikire kire ukunjirite gwatuikire we no akuire indo ciothe riu kwenda tuthi na mbere kuma hau wauma uria ugucoka guthi na mbere relationship yanyu uri gukorwo ehana kana we maica maku guthi na mo na mbere atia kana undu uyu wothe ugika happen ni uraumenya so let us continue from there riu ni ndauma gwa Sami ri ndathire ngiikara na my friend ucio witagwo Hereni ni uyu aca ti uyu witagwo Jane Tani okay ndathire ngiikara na my friend witagwo Hereni twathoma nake actually ona twikona na Sami twakoragwo na Hereni ucio okay yes riu ni ndathie twaikara nake ri ni twambirie riu ngiambia riu gwiciria riu uria ngwika nigetha ndirugamie ngithie Gikomba ngiambia kuhingura mbiru turi onake riu twahinguraga mbiru tukiendagia riu Sami ni athire kunjetha mucii agikora ndire mucii agikora ndire mucii riu baba niguo akimwirire tondu uria uyu ukite kurora ndari guku ri we oka ri ni mugo ni ugoka ni ngakwira ni ugoka niguo ndiwa igicoka Nairobi riu ni nani ngiambiriria muturire wakwa ngiethera kanyumba ngiambia riu gwibanga okay ni undu riu nginya future ya mwana uyu riu ni ndakiambia gwibanga ri ndi wira-ini tondu ndari wira-ini tutiganite nake kindu mieri inari 2015 niguo ndahurirwo thimu okay ngiurio Sami eku
Ati ndiraigua atia uhoro wa Sami, ngimurie Sami nikieka. Akinjira ndiraigua atia ngani akuirwo ni CID. Okay. Ngirigwo ni uhoro ucio. No akinjuria njuragia agiciria ringi ndi turi ona Sami. Okay. No ni hindi ndo akuria. Ndorio ni Sami. Wa wazee wetu. Samsung. Yes. Niwe wahurire thimu na namba yakwa arutite gwe Charity Warwinu. Warwinu ni ari na namba yakwa na ni namba yakwa. Okay. Riu maethaga riu nini methaga nigetha ndimahe uhoro uria gwathire no nie ndiaui. Niguo. Tondu ni ona kuria twaikaraga twatigana nake ri ni athamite. Koguo riu ndaikara kuria aikaraga ni akoretwo athama kundu kungi. Niguo. Riu nie ndagihurirwo thimu ri. Ni ngikiuga ni ngwikienda gukimenya uria gugithie riu ngikiuririria ngigithio kino tondu ikaraga kino na ithio twaikaraga Gitaru back then. Riu ndathi kino niguo ndaikorire twakiuririirie na ni coro ni agikoretwo coro wa mwathani twathire nake. Okay. Tugithiru twigikora indo ciurite thi gwake kuuja cia hurunjukite kuuja ciothe iria riu ciari citu cia hurunjukite no electronics ciothe gutiari. Okay. Riu niguo ndakiuririe neighbors kou kirwo riu kurari na arakuo tuku ona gutiramenyeka no uramukuire aratwarwo Gigiri. Niguo. Riu nie ngikirigwo ni kuria tukiambia na twari na Herenio uria twaikaraga nake. Tukiuma hau tugithie Gigiri ino ya UN. Kumurora wa CID. Ngithi ngikwa tukirwo gutindari kuo. Niguo. Ngirwo athie ni report rutigakorwo ni andu marakumukidnapire megerekani mauge ni CID. Tondu ni meka uguo. Yes, na ngithi na ngiribota o hau. Okay. Riu after ukuribota niguo ndahuriirwo thimu ni Sami. Okay. Sami riu mwenyewe. Akinjira nie ni nyitirwo na ndi Girigiri. Girigiri. Yes. Ti Gigiri ni Girigiri. Ti Gigiri ni Girigiri. Okay. Gikimura kare ate ni gikuragithire. Akinjira no Karanja urangwitheirie nguri. Uguo niguo anjirire. Actually niguo anjirire. Ni Karanja ni angwitheirie nguri. Karanja ni espace ndimwire ni wakwa gicagi. Mari arata gicagi mathomete hamwe. Riu andu mathie Nairobi uria matawanyikaga riu mundu agagithie na njira ciake. Okay. No riu nie itanainuka gicagire Sami ni anjirite atiriri hena mundu urauma Naikuru njera. Utanainuka gicagire? Itanainuka riu kugia mwana. Hindi ria muhikanitie. Yes. Akinje he mundu urauma gicagi. He mundu urauma njera wa gwitu gicagi. Ana aranjira ni auma ri eguka ndi muhost. Nona ni ngimara ni ndiri na thina tondu ni ona ni kuinuka ni ndikire kuo. Okay. Ni ngikiinuka riu akikimuhost. Eta murata. Okay. O rio ngikihost murata tondu ringi arenda gwika agikara wiki igiri agietha nyumba yake. Okay. Na agikira mutumia. Karanja uyu. Akigira mutumia wake magikarania. Riu ni ona uguo ari njera. Okay. Karanja. Whereby ni ndio akinyititwo niki. Okay. No mari arata na Sami tene. Mari arata ni aikwao gicagi. Ni uria mungikoru muri amwe gicagi muthomanire hamwe. So ni mari ni moaine. Riu ni ndagithie gicagi ni ndacoka ri. Karanja ona ndiaigana kumuona ndiakimukorire ni riu niguo tondu ni agigitoa nderito ni athamire na akigira mutumia na magikaraga o area imwe. Okay. Magikara riu area imwe haria na kuria twagikaraga. Niguo. So ni riu ndi kuu ri tweka riu tugika birthday niguo ndamenyire Karanja. Mugika birthday ya mwana wakwa riu. Niguo ndamenyire Karanja no tondu niguo kire riu ukiona ni okire gukiona mwana ukithia mwana. Dafta riu ndiagicoka. Riu oka ri riu ndioikirwo uyu niwe murata niwe ndahostete ni riu hau ni ndamenyeire Karanja ndiamenyire undu ungi makiria hau. Okay. Riu niguo anjirire atiriri riu ni hindi akihurira riu niguo anjirire atiri Karanja ni urangwithirie nguri. Ndiakimenyire ni nguri hindi yo ni ya muthemba uriku hindi yo ndiamenyire ni nguri iriku. Riu ndacoka riu ha indo ici riu cienjari. Riu Sami niguo ahurira anjira ni agwithirwo ni nguri ri. Ngikimwira atiri riu ri wikati akinjira we aria ina Joel Mucembe. Mumenyora mugwika. Ngikimwira ni sawa ni ngukeria nyoni ura ngwika.
riu o hau ri niguo ndamuri riu indo ici cigwikwa atia tondu already niwe ni amenyete ni ndina gwakwa na indo icio of course no agacibatara niguo tondu ni ciakiri ciake nicio ikarana tondu ni ngiuma ni ndaumire na mwana na nguo okay na indo ni citigirwo nja na aya ni matinjui tenant acio matinjui na landlord tondu ni cieritwo itikahutio ni CID riu uyu mwene muci ni augire itikahutio riu niguo ndaire Samire ici ni irangi igirio turio na coro tondu akwirite ucio anjirite ndi menye uria ciguria guciika kuria gucitwara niguo riu twina coro ri niguo ndamuri riu agicoka riu the following day tondu ndarokire ciararire hau utuku ucio muri uyu ungi tondu ndarokire ri ngimuria riu akihurira thimu tondu riu ndagetagirira hure ngimuria riu ri ici indo ri cikuigwo ku tondu nona ni kino na ni ndaikara utawara so kuruta indo utawara kuma kino guthio utawara ni thafari nene na ni ndiakire prepared na bia ate ni ngukombora ngari so kesoro ni gwanjiria niguo Samia atwiria atiri hau rugongo he mwanake aria inake unginjigira mwanake ucio ri tukimuhurira thimu akiwa we ndari na thina ni kumugira mari kapo actually mari na mutumia wake akiwa ndari na thina ni mekuiga so na niwe wakomborire mukokoteni tukikira indo icio ciothe tugicitwara kwa mwanake ucio na tugitiga ni maciga kwao mucie indo ici riu cierirwo ni ndakuire na Sami auma riria acoka tondu ni kumana auma na bondi ri niwe waciugwirire kuo nie ndiari ho niwe wacigerire kuo agithamira nacio Kahawa West uguo we hatiri ndoire nie hatire ona kimwe no horo wa kuga no woire indo ciothe umire ku riu nie ndioi tondu nikio kiratuma muno njarie tondu it's against uria ndekire tondu nie ngiuma gwa Sami ni ndaumire na mwana na nguo na indo ciake ndacigire ciothe ithani igiciko gutire kindu ndakuire nie ngithina na kiutawara niguo ndacigire ciothe na oka acioire agistwara Kahawa West kuria ikaraga niguo ciothe nicio araikaragira na nicio arahuthiraga so ni haha kuga ni ndakuire indo ni ndarigirwo muno ndakuire indo ri niguo yes we riu ri hau guciria andu ni makigua na ni ona ni ndakirigwo uria gukiuga tondu nikio tukienda guthikiriria miena yothe ugathikiriria mwena uyu na ringi ni mundu hiyo ungiona interview ni ugeringi no ringi turakiaririria Samina hari ari ti handu hega but for the sake of her kuringana hihi na ni ena aciari ena ritu ena arata kuria hihi wira-ini ringi mundu no ende kuyaria rugu andu matigakirigwo niki ni party yake arageria kwaria na gutheria na hatire mundu twi haha turathukiria ritwa so tuthi na mbere ni mwagitwara indo yes na gucoka guthia atia kana riu communication yaku nake iguthirira hau kana guguthia atia ndiguthirira hau tondu riu wa mbere ni anjirire njarie na Joeli tumenyora tuguteithania riu nie ndakioire riu jukumu tondu hindi yo baba ari murwaru baba wanyu you are real dad yes ari na cancer actually woi pole riu ndamutiga niwe ndathire ngimuria tondu ni ndamushugurikagira ariko Kenyatta okay yes riu ndathire ngimuria riu ngimwira Sami uria gwathie na akimaka muno okay ngimuria riu ri gwika atia na already ni maramenya ni tutiganite nake akinjira riu weri tondu ni baba wa mwana waku ri muteithia hari okuhota niguo mamu wa Sami nake akihurira thimu akinjira riu ri we niwe woine na arata Sami we niwe ungituteithia tondu niwe wina Nairobi gutire mundu ngi Nairobi niguo riu haha ni aciari manjariria koguo riu gutie hindi ingetigireire ni ndamurekia niguo riu ndambirie riu gwithie Naivasha tondu agithwarirwo agithire Naivasha rimad gukimurora riu nigetha riu agikimenye ni atia gwagithire riu niguo riu ndagithire akikinjira aranyitirwo na indo si ngari-ini niguo mucie o hindi aingira mucie na ngari agikorwo ni CID okay riu nikio giatumire indo iria ciari nyumba irutanio ciothe makirora indo ingi na electronics cio tondu ciakuirwo hamwe nginya iria twagurite nake ciothe niguo riu nie ngikiambia riu process riu gwituika riu ni kwambia riu process ma push nigetha maheo bodi tondu bodi ni aregete kuma
nĩ maregete kũheo bodi. Okay. Arĩa rĩu maiyĩtwo maugĩte o matikagerie kũheo bodi. So rĩu nĩ twageragia gũpush mũno. Na we nĩ wambia nwoya mũrigo ũcio. Niĩ nĩ ndoya mũrigo ũcio. Na ndanyitana na ini. Coro nĩ twacemanagia nao, Samiro Ngo, Miroge, Bruce Spring. Onao nĩo marĩhĩte mbeca cia kũgĩra aciari gĩcagi mathiĩ Girigiri. Okay. Tũthiĩ nao Girigiri makĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na makĩona Sami. Yes. Rĩu tũkĩambĩrĩria rĩu process ĩyo nao. Magĩkĩhotha mbeca kwa Sami nĩ makĩheirwo bodi. Nĩ twagĩpushire nao makĩheo bodi na cuarĩte taito. Gwa Sami gũtiakĩrĩ na taito. Kwa gũtirĩ taito. So nĩ gwakĩgeririo ũrĩa kũngĩoneka taito ĩngĩoneka atĩa ya kũmũrũgamĩrĩra nĩgetha acirĩre nja. Tondũ niĩ wendi wakwa warĩ aume nĩgetha ahote gũcirĩra nja nĩgetha ahote kwĩ-defend. Na ĩgĩkĩoneka taito. Na agĩkĩheo bodi na ĩgĩtwarwo kwĩ jaji na ĩgĩtĩkĩrĩka na akiuma. Nĩguo. Rĩu auma na gĩũka Bruce Springton nĩ kwagĩetereirwo nĩ arata ake. Na ndarĩ oho tondũ twagĩrĩ Naivasha twararire na arĩa Mercy na twarĩ nginya na late Bishop wa Ciama, Mercy wa Ciama. Ũguo rĩu we process-inĩ ĩno wĩho kuba kupona. Process ĩno niĩ ndatigĩrĩire Sami nĩ auma. Okay. Nginya Bruce Spring twarĩ no Joeli acio nĩ aira. Nĩguo. Ndatigĩrĩire Sami nĩ auma. Aracirĩra nja. Nĩguo. Na niĩ nĩ ndanetwo mbeca cia rũya. Sami akĩnjĩra tondũ nĩ ndauma-rĩ nengera mbeca rĩu nĩgetha nĩcugurike. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ngĩmwĩra niĩ wendi wakwa ũrarĩ ume nja ũmenye cira ũrĩa ũgũtwari. Tondũ wanthing'o na akĩnyitwo tũtiarĩ hamwe. Nĩguo. Rĩu koguo niĩ ndahanire auma nini kwehera ndeherire. Rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu menya cira ũrĩa ũgũ. No nĩ akĩnjĩraga nĩ ndĩrathiĩ. Nĩ akiraga ũguo akandi text akanjĩra cira nĩ ngathiĩ rĩna. Ngakĩmwĩra we nĩ ũgathiĩ ũthikĩrĩrie na Ngai agĩkuonekanĩre agũcirĩrĩre. Niĩ ndirĩ ndamwĩra kiugo gĩa kũmũ-discourage kana gĩa kũmũthekerera. Because at the end of it nĩ ithe wa mwana wakwa. Nĩguo. Yes. So nĩ ndagĩpushire na tũgĩtigana. Niĩ kuma auma aheo bodi tũtigana gũkonana rĩngĩ. No nĩ twaragia. Nĩguo. Yes. Tondũ nĩ twakĩrĩ na mwana. Tũrĩ na mwana nake. Nĩguo. No mwana ũyũ Sami amuonire mwaka. The small kid. Okay. Yes. Thaa ici mwana nĩ wa mĩaka 10. 10 years. Yes. Okay. He's in grade 5. No nĩ twaragia nake ngamwĩra atĩrĩrĩ ndũkĩgeie narĩ ũgĩethe handũ ngĩkũrehere mwana at least join at least akĩmenye agĩe na bodi ya ithe. Sami akanjĩra na twabanga na akanjĩra nĩ ngũka igũ. Mũthenya ũcio wakinya ũgathiĩ ũguo. Nĩguo. Na ndingĩmũ blame because I don't know mũndũ nĩ matua tuaga. Na mũndũ nĩ mũgima ekaga ũrĩa arona kwagĩrĩire. Nĩguo. So niĩ ndingĩmũ push mwana na maybe we ena ũrĩa atuĩte. Nĩguo. Rĩu niĩ ndakiuga nĩ sawa. Niĩ ngĩkĩrera mwana na Sami rĩu ngĩkĩtiga atindĩkane na cira. Niĩ ndamũteithirie harĩa ngũhota tondũ hau no ingĩahotire kũmũteithia. Nĩ gũkorwo niĩ nĩ ndagĩtũmagwo ngĩthiĩ gwetha taito Nyĩrĩ. Tondũ aini nĩ maũkĩruta mbia na arata ake no matigũkĩhota kwĩjia veil maũndũ-inĩ macio mothe. So I was there. Rĩu niĩ na tũgĩtigana nake ũhoro-inĩ atindĩkane na cira wake. Nĩguo. Rĩu nĩ akĩhe updates. Rĩu niĩ haha ũguo haha tondũ nĩ ndonete rĩngĩ ũkĩrwo we wamũtigire maũndũ maya moka ũkĩmũtiganĩria. Niĩ kĩrĩa andũ matoĩ nĩ atĩ niĩ Sami akĩũka kũnyitwo tũtiarĩ nake. Mũtiarĩ hamwe. Na kũrĩ na andũ aingĩ mũno moĩ ũguo. Niĩ nĩ ndakoretwo nyumĩte. No nĩ ndaigua nĩ wacoka nginya wamũhang'ĩra mũno. No anyitwo niĩ ndamũhang'ĩrire nginya ngĩtigĩrĩra nĩ auma na bodi. Enja aracirĩra nja. Na auma na bodi rĩu hau nĩho ndagĩkirie atĩ ndakĩmwĩrire rĩu nĩ ndagĩgũteithia nĩ wakiuma. Rĩu cira nĩ ũgũkĩmenya rĩu ũrĩa ũgũgĩtindĩkana naguo. Nĩguo. Rĩu hau nĩho ndahanire niĩ ndakĩamba ndehera tondũ initially tũtiakĩrĩ hamwe. Nĩguo. Rĩu haha kwĩrwo nĩ ndamũtigire na kwaria atĩ ndarĩ nake rĩrĩa arĩ na kĩndũ. Niĩ ndiamenyire Sami boy. Sami boy. Ndiamũmenyire ena kĩndũ. Wamũmenyire Sami wa SMS. Ndamumenyire Sami wa SMS. Nĩguo. Yes.
Ru ne undu ucio ni okay ni ndaroraga na ngai ni ndiraroraga uguo na ngaigua uru but those were iyo yari conflict ni between ni na Sami niguo no ru ha ciari kwari uguo mari ni ndarigirwo no uria umahete information ire ni amaheire the wrong information tondu uria wothe mari maugire ri kana uria maugaga ni ndakugire indo niguo ni ndekire uhoro ucio wothe mahetwo the wrong information na uhoro ucio ni undu ungithukiria ritwa niguo na nginyo na mwana wako akiona arigwo kai mami akahana ate kai mami ahana ate ana igo mbeca ni baba kia gutwara exactly icio ni maundu mamwe maria ingienda gutheria na gwitheriria ritwa riakwa niguo yes ni ngwenda kwira andu aria maragia uru internet-ini niguo tondu kindu kimwe internet ndiriganagira na ni undu ugutura wonaga niguo andu aria marauga ndatigire Sami anyitwo ni ngwenda kumera undu umwe nie Sami akinyitwo tutiari hamwe nake ni ni twatiganite nake niguo na twatiganite nake na mieri 4 koguo akinyitwo na anyitwo ni ni ndetirwo na ndiamutigire ni ndamushughulikiire na ngitigirira ni auma na ngitigirwo ni ahero body ashirire nja tondu ari remand na ona remand iyo no ndathia kumuona na kanjite indo iria arabatara na ngamutwarira niguo koguo andu aria marauga ndari na bata nake riria ari na kindu nginya ona thaa ici riria na bata nake tondu ni ithe wa mwana wakwa niguo koguo ndingikorwo ngikena riria ethina-ini niguo ona hanini no nyende kwira andu muno leke andu matigae go criticize mundu kana kwaria undu muno ka ugutura mundu atambite kumenya uma wohoro niguo tondu aria othe twathiurukaga nao tondu nie ndathiuruka nginya Kawangware ngihothithia mbeca cia kweo bodi atiki twina coro wa mwathani ni twahithiurukaga Kawangware kuria twaikara muthama nigetha aheo bodi ya nigetha riu tuone mbeca cia kuheo bodi na ndiathiaga uguo ni gukorwo ni ndamuthuire tondu kon ndiakiri na bata nake ni ngiatiganie nake na ngiuge atindikane na uhoro wake no ni ndatindikanire nake na hena andu aria othe twari nao nime ona sister yake niyo twararire nake nigetha Sami akiuma tukimurehe nginya Nairobi niguo kuma Naivasha tugiuka nginya Blue Spring ni moi twari nao na nie ndire ndakwariria Sami na tutire twagukorwo tukicommunicate ona hanini nie ni twaragia nake na nie ona ndire ndamwira kaboguo wake onire kana kumuthirikia ndingimuthirikia niguo tondu tigikeno giakwa ngionia mwana wakwa baba wa wenjera nema yes undu ucio ni uko affectaga ringi uguo andu maragia uguo leke njuge ni uni affectaga pio thaingi ngaigua ruo ringi ugakora he maundu ragerera niguo ugacoka kaigu ukona andu uria mararia we wirutire pio like ukagiginyana na mundu mutire nake wina muturire waku wina mwana urarera no ni uraigua andu uria mararia despite yakwa kwenda kumenya kana he mwana kana heu ukaigua ruo muno ukarigwo yani ungiaria yani ungiuga atia no ngacoka ngauga reke ndihe time niguo tondu ona heru hindi no ya aciari hindi o maria uguo maririe ucio ni ndure wandurire muno tondu ni ndaririre ni ndaiguire ruo muno muno ndamenya uria ndathiurukire na aciari acio ni moi ndathiurukire na ndatiganirie Sami nginya umuthi uyu Sami nginya ona agithi gutwirwo no twaragia nake na kanjira ni atwirwo na nie niyo ndari thibitari ndaumite thibitari ndakomete Mama Rusi ndekagwo operation niki ndari na growth okay riu nani nderite Sami nie de Mama Rusi na kinjira ni uka kunyona no ndakihotire uyuka riu agiuka ku nigetha atwirwo ni anyandikagira message akinjira cira uratuo wiki ino ingi ngimwira riu we no uthire nie ndikota gugutwara tondu ni anjira ndi mutware ngima nie ndikota gutwara nie nyumite nie ndi thibitari akinjira ni sawa we ndathie ni ngagithie ni ngakwira uria gugathie nie twaragia nake na WhatsApp ona igoti-ini akinjira nie ndanironekana mahitia
na nĩ ndatuĩrwo no ndanjĩrire gĩtuo tondũ anjĩrire gũtuĩrwo megũtuĩrwo online ndatuĩrĩirwo later way akĩnjĩra rĩu no ihinda rĩothe ingĩtunywo thimũ ĩno tondũ body nĩ yacokerio rĩu mwene nĩ ndaikio thĩinĩ na rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu we nĩ ũkũkĩnjĩra ũrĩa gũgũthiĩ na ũrĩa magagĩtua akĩnjĩra nĩ wona ndatunywo thimũ he thimũ nĩ ngagwetha na thimũ nĩngagwetha na thimũ ĩngĩ ngwĩra gwathiĩ niĩ nĩ anjĩrire na akĩnjĩra nĩ atuĩrwo condemn gwĩtwo ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno na nĩ ndarĩrire tondũ kaũndũ kanini nĩ gekwenda ũkona nĩ mũndũ ũcio nĩ athũkĩrio Sami arĩ na a very bright future na life a very bright one tondũ wa mbere Sami nĩ mũũgĩ na nĩ mũndũ wĩnjitumaga na nĩ mũndũ wa andũ so kũigua ekirwo condemn in fact niĩ na ndi-expectaga no oho kĩhota kĩu tondũ niĩ yani ndionaga ta ĩngĩkinya hau atĩ mũndũ nĩ gũitwo na rĩu gũitwo nĩ ndĩrakĩmenya rĩu ĩyo nĩ ta maica like mũndũ ũcio egũtũra mũnini ũguo that young egũtũra njera I felt nĩ ndaiguire ruo mũno no ngĩmwĩra we ndũkamake Ngai wa muoyo no we ũkũrũĩrĩra na angĩkorwo nĩ kũrĩ appeal nĩ kũrĩ andũ mahagwo kũu na nĩ maumaga onawe no ũkauma that's what I told him rĩu nĩ akĩtire athiĩ rĩu mahirio thĩinĩ niĩ nĩ anjĩrire nĩ akĩnyandĩkĩire indo akĩnjĩra rĩu niĩ indo itarĩ nĩ kĩna na kĩna na kĩna indo iria ciothe abataraga niĩ ngĩkĩoya karamu ngĩmwĩra we njĩra kĩrĩa gĩothe ũrenda ngĩkĩandĩka niĩ ndiarĩ na hinya tondũ ndingĩahotire gũ travel ndona ndĩ na kĩronda rĩu ndakĩmwĩra rĩu we njĩra kĩrĩa gĩothe ũrenda ngĩtũmĩra mũrũ wa nyina rĩu ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra rĩu Samire arenda ici nĩguo ũrĩa gwagĩthiĩ tondũ nĩ agĩkoretwo amera rĩu ngĩkĩmũtũma ngĩmwĩra rĩu we nĩ ũgũgĩthiĩ kũmũtwarĩra so initially niĩ anyitũtie atĩ nĩ kũrega ndaregire gũthiĩ kũmuona tondũ cira ũcio atuĩrwo December niĩ ndakomete thibitarĩ November nĩguo ndeka operation na atuĩrwo December around 20th hau na 1st December nĩguo atigire kĩra mbica ciakwa Facebook akaunti-inĩ yake na akiuga nĩ ũndũ wake ndikahakwo mũhu nĩ ũndũ wakwa ndakahakwo mũhu tondũ nĩ tũkĩgĩte mwana nake rĩu hĩndĩ wanyitwo atanyitĩtwo nĩgetha rĩu athiĩ gũtuĩrwo akĩni post ona WhatsApp ciake mũndũ arĩ na kĩrĩa nĩonaga atigĩte ekĩrĩte mbica ciakwa cia WhatsApp akaunti-inĩ yake so ona haha oka baadaye kuga nĩ ndathiĩ na after kũnyitwo Facebook nĩ augaga tondũ postĩte 1st December na atuĩrĩirwo 20th around 20th hau nĩguo atuĩrĩirwo so niĩ ndingĩahotire gũthiĩ kũmuona na ndingĩahotire kũ-act immediately ndiarĩ na hinya so na no akĩũĩ nĩ akĩũĩ niĩ ndarĩ mũrwaru na nginya ona ngĩgĩtũma mwangi wao yes na aciari ake nĩ ndamerire niĩ ndingĩhota gũthiĩ yes tondũ no twaragia na aciari ake tiaragia na aciari ake niĩ nĩ twaragia nao niĩ nĩ thia kũmacerera na niĩ ndirĩ ndakorwo na ũru nao ona hanini ona kuma tutigane nake ndirĩ ndakorwo ona gũtirĩ hĩndĩ ndĩrĩ ndamwendera ona ũru ona ũmwe rĩu niĩ wagĩkinya nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno rĩrĩa ndĩrona enjera mũndũ batiĩ gũkorwo enja ena maica make na gĩthiĩ na mbere gũtira makakaga tũgũkorwo twĩ hamwe ta aume nja ndĩmuonage arathiũrũka kana no njĩre Alvin ũrĩa nĩwe baba wanyu no ndikũmuonia enjera you know tondũ mwana nĩ arakũra na nĩ kwenda kũmenya though nĩ akĩũĩ nĩ ithe nĩ kwenda kũmenya baba eku ndoĩ rĩu kũrĩa baba warĩ thaa ici nĩoĩ thaa ici tondũ nĩ akĩmuonire rĩrĩa arehetwo Inoro yes nĩonire na akĩnjũria na ngĩmwĩra nĩguo no nĩ ndiakĩendire gũgĩtĩtĩrithia you know o ũrĩa arakũra nĩguo ekwenda kũmenya more information so niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ Sami aume like mũndũ ũngĩhota kũmũteithia agĩe na rũya tondũ nĩ ndarathiĩte kuo 12 thigũkũ nĩ ndarĩ kuo nĩ twarĩ na coro wa Mwathani ndathiĩte kũmuona na ngĩgĩkora nĩ arutĩirwo condemn agĩgĩthiĩ maica akiuma maica agĩthiĩ 40 years athiĩ 40 years agĩcoka rĩu agĩnyihĩrio gĩtuĩka 23 na gĩcoka rĩu ĩkĩrutwo ĩrĩa macavĩte
So it's around 18 years. Yes. Riu yo niwe racoka appeal, afatie coke appeal nigetha riu etue atuirwo. Neyo riu irabatarikana aroya ukota kumufaitira tondu yo niyo appeal iria ihana tari ya mwisho. Yes. Riu nago akorwo gutikiri na mionere ya besha. Riu no hoe muno mundu ugo no uramuhangira nginya thaa ici. Mundu nie ndingia kumuhangira tondu one thing nie gikeno giakwa ni akorwo eja. That is my happiness. Niguo. Na ti akorwo eja ati nigetha tugicokano kana anything no. Nie ndiramushugurika kana ndingimushugurikira nigetha ni undu wa maundu most important hari ni thaa ici. Ni most important yakwa ni akorwo eja. Akorwo agithii na mbere na maisha make like normal uria thia namo. Ati ni ndiramenya ehana. Yes. Okay. Ni ugo niguo ingienda. Riu niguo ingihoya mundu wa wendi mwega mamuteithiririe tu niguo aume. At least shira ucio uguo ni shira muritu tondu no akimugwire no gaithii condemn na no Ngai ihinda riu tondu ni twakiaragia na andu meku ukaigua mundu ikarite miaka mingi muno no Ngai areonania na agakia na hope ni ekuma niguo tondu na hindi yo twari ku 12 ni ajiraga ni ndina mwihoko Ngai ni ekureka nyume ona ihenya ngamura wendo kamake Ngai ni ekuhinga kiama angiko ni umite condemn no gakinya miaka 18 gutiro ndu maga Ngai niguo. Yes. Na ni ona after ni tukoretwo tukiaria nake actually ni niguo tondu ni makiheagwo time ya kuhura thimu ni maheagwo chance iyo. Okay. Riu ni ukeni text akanjira hurira ngamuhurira kana ringi riria capable ringi ni na credit akihurira kana kani flash tugakiaria nake. Ti ati tutikorwo tukiaria nake ona ku thiini na haha haciari maugire tondu ni ndaiguire nderoreire nyamu yo yothe maugire ni ndathire kumuthekerera ndina arumeri. Ni ndaririkana he handu hagwetirwo ati we ni uguthii kumuona wina arume. Yes. Samiwe ni oi ndie ndathiete twathiete na coro wa mwathani na GRB. Okay. Tondu twaingirire turi andu atatu ndungiingira mwi more than 3. Twaingirire turi atatu na Njiri twamukorire gate-ini agituona riu akiona coro akimwira athi kuona Sami agitwira reke nani njuke ngamuone. Riu hau niho twagithie twakingirire na arumeri na nie. Okay. So hau ndathire na arumeri akwa ri nie hatire mundu rume ndathire nake ati ndathire kumuthirikia kana ndathi kurithirikia Sami na ndingikorwo ndiramuthirikia na no ndiramuwish aume kana ni ndiramushugurikira ndingikorwo ndingikorwo that evil niguo tondu that is being evil ya guthi guthekerera mundu riria thina-ini niguo na at the end of it no uramufatara niguo. Riu kindu kingi kiandurire muno na kiria gitumite muno kinjikire ruo ni muciari kuga ndangenda kunjigua na ona ndangenda gukaigua ati ni twacokanwo na Sami ona tungigacokanwo tucokanirwo na ku. Ni ndaiguire baba uguo ndikire na thina no guo no riu ri ndina mwana niguo atuitwo we ucio waugire uguo baba wao niguo atuitwo baba wao niguo. No nyende kumenya atiriri kana ngeyuria atiriri hihi no ende mwana ucio agathikwo we nie ndikire ho no ende mwana ucio agagithie kuwi kana gukimenya tondu Alvin ni akioi ni ari showe na ni ari guka we niguo. Yes ni oi riu ri ni mwana angikanjira ndimutware kuuri ndikana mutware kana akiugo guo ri ni message iri kwenda ku brought kana tondu ni ndarigirwo muno ni ndatukanirwo muno na ndaiguire ruo na ngiguira mwana wakwa kiha muno tondu ko tusiere na mwana na Sami na ndingitindanira niguo ona ko ndatuite baba witu ndingitindanira but nduite muthuri uyu wauga uguo auga ciugo icio ati no tucemanirie na ku bara no ndakana njigwe ne thiete ku niguo na nie ndauma 12 yo December 12 twina coro kumuona riu 12 December ni ndahurire mamu wao na tukiria na mamu wao mamu wa Sami na akinjira ndukana rigithie mwaneki guku mwana na ona Sami uthia kumura ngimura nie Sami ni ndimuroraga
Rĩu niĩ ndacoka ndoka ningĩ ndona video ĩyo ngĩrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩrĩ atĩa ũyũ ndĩhithĩire azin nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ hithĩirwo itarerwo. Ngwĩciria hau nĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩ miscommunication ĩyo yarĩ ho rĩngĩ nĩigua rĩngĩ no menya baba nĩ ya misunderstandire ũhoro wĩgiĩ mbeca iria cianeanirwo no na wendo anairwo mbeca na we nĩerwo nĩ ũkũneo ũmenye hau hena miscommunication. Number 2 haherwo nĩ wathi wa hata indo rĩngĩ ndeto cigĩkinyĩra mũciari ũru no na rĩngĩ arageria gũ protect mwana wake. Number 3 haherwo nĩ wathiĩ na arũme no na rĩngĩ akaria eta mũciari ũrĩa angĩgeria gũ protect mwana wake no ngwĩciria nĩ miscommunication yarĩ ho. Na ngwĩciria kaũndũ ta kau rĩ no kaũndũ kangĩikarwo thĩ na karĩrĩrio tondũ ndĩna ma atĩ Sami nĩ akuma ndĩna moguo na nĩ njĩtĩkĩtie ũguo tondũ nĩ tũgĩtĩkĩtie agĩkorwo nĩ arutĩtwo kuma kĩrĩa live kuma kũnyongwo live agoka mĩaka ũguo ĩtiguo nĩ ndĩrona Ngai nĩ arathiĩ akĩtie ũndũ kau nĩ kaũndũ karĩa tondũ rĩu menye Sami angĩkorwo hau nawe wĩ hau nĩ akwĩra baba mbia icio citiatũmirwo no na mũthee nĩ agũthera ngoro indo ti mũtumia ti kuoyoire indo moire magĩcitwara handũ hega nona na ngwĩciria nĩ miscommunication yarĩ ho rĩngĩ ona no twage hihi gũkĩmũblame mũno no ona aciari no tũkiuge atĩrĩrĩ rĩrĩa hihi marakĩaria maũndũ rĩ nĩ wega na nĩkĩo nĩ wega gũthikĩrĩria mĩena yerĩ tondũ rĩu ũmenye we andũ maragũkuire ũru tondũ nĩ maraigua tarĩu nani ndagũkuĩte ũru mũno by the way kĩrĩguka mũtumia ũcio arĩ wa mũthemba ũrĩkũ ciũrĩ ũkanengerwo mbeca ũtwarĩre aciari ũkarĩa kĩu nĩ ithĩ ti kĩrumi mũno ĩtiguo ũgathiĩ ũkoya indo cia mũndũ no na rĩu andũ nĩ ma understand nake rĩngĩ hihi mũciari ũcio angĩigua ũguo nĩ akuona ũyĩ mwana ũyũ rĩ ũguo na ndarĩ na ũru ũguo rĩ no ngerie tugo nĩ ndĩrakũ understand pain yaku nĩ ndĩrame understand pio tondũ we ũrahũrwo kĩndũ ũtoĩ ũraikirio mahiga ũndũ ũtoĩ we ũrathiĩ gũteithia Sami andũ nĩ gũkũhũra marakũhũra Facebook nona ũrathiĩ gwĩka wega na ũgakora nĩ ũraikirio mahiga ũguo I really understand your pain na nĩ ndĩranyita harĩ ũrĩ na niĩ no ngwĩre nĩ pole na ngwĩre nĩ pole mũno na nĩ weka wega nĩ ũguo waria tondũ rĩu ndwĩ mũndũ rĩngĩ athiaga agakira na maũndũ mamwe ũgakorwo maũndũ marakũrĩrwo na kũu thĩiniĩ we no andũ no mararia nĩ maraikia ciugo na we nĩ ũramenya mama ndakũra ũndũ ũcio ũkoragwo wĩna ruo mũno rĩu ũguo warĩtie rĩ ona mũndũ ũragũkuĩte ũru hatarũ niĩ by the way ona rĩu ona nĩ ndigirwo nĩkĩ kĩratũmaga ndakario nĩ we tondũ ndaiguĩte ũru na ndakora tiguo no ka miscommunication kanini karĩ kĩ ũguo ngwĩre nĩ pole mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio mathire na mbere na ona andũ aya hihi arĩa magĩthiaga gũteng'era kwaria Facebook rĩ ona magakĩranaga tũgetagĩrĩra kũigua mwendo ũcio ũngĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ tũkamenyaga nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ tarĩu no igua mũtumia ũyũ ndarĩ na ũru ona hanini na kũringana na ndagĩka icio twagĩikarania nawe no ndakĩona nĩ mũtumia mũhoreri although ndikĩũĩ kana wakĩhorera tondũ oka studio ndakĩona wĩ mũtumia mũhoreri so I'm so sorry about that no na hihi aciari a Sami mangĩkĩona video ĩno rĩ kana hihi ndikĩũĩ no one njĩra ya gũcommunicate nao kana hihi ũngĩenda atĩa hau rĩu nĩwe ũkũmenya that is up to you nĩgetha makĩmenye ũhoro harĩ ũrĩ hau ndiũĩ hathiaga atĩa rĩngĩ nĩ kũrĩ athuri ohĩgĩrĩru maũndũ-inĩ ta maya nĩo mangĩhota gũtwĩra hau rĩ twagĩrĩirwo nĩ gweterera Sami aume mũtumia ũyũ magathiĩ na Sami kana mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ no oe hihi athuri igana ũna na aciari ake mathiĩ ndiũĩ hau ũrĩa gũthiaga na nĩkĩo tũciaga ng'ano ta icio haha nĩgetha tũgateithĩka nĩ ũndũ wa maũndũ macio na no ũgĩthiĩ na mbere hihi harĩa ũgũtigĩtie ũrĩa ũraigua tongĩongerera wongerere tũtanakĩrĩkia tondũ ũrĩa tũtũrorete kũrĩkia niĩ no njarĩirie aciari a Sami ndĩmere nĩ aciari akwa nĩguo na nĩ aciari akwa arĩa ndonirio nĩ Sami na ũrĩa maririe na ũrĩa merirwo tondũ of course nĩ kwĩrwo makĩrirwo maheirwo information ĩrĩa ĩtarĩyo nĩguo na niĩ nĩ manjũĩ na nĩ tũaine nao na nĩ moĩ ũrĩa niĩ ndũgamĩte na Sami kuma cira ũyũ wambĩrĩirio nĩguo niĩ no ndĩmerire tu ũhoro ũrĩa maheirwo tiguo kwarĩ nĩguo maheirwo the wrong information ĩrĩa ĩratũma ĩranduria ngoro thaa ici na gũtirĩ kĩndũ kĩũruta ũgĩturwo nĩ ngoro ũkĩmenyaga we warĩ very innocent na wateithagia mũndũ na ngoro ĩmwe
Ũndũ ũcio ni no cost muno. No woneke wĩ munini, no ruo rwakwa no cost. Binya kuri arata na arata magukua. Yes. Riu no ndemere that was iyo yari uria wamaheire information iyo ri. Niwe wamaheire information iria itagirire. Niguo. Na no nyende muno uria tungiaraniria nao manifafanuire hau augire. Uhoro wa no tusemanirie na Sami tauni ni ndire na thina na gucokanwa na Sami tondu no twae gucokanwa na Sami no mwana ndagatiga gutuika no thakame yaku. Niguo. Ni wa thakame yaku. Very true. Na no nyende kwairia Sami. Ndimwe ni ndire ndakorwo na uru nake na niyo uguo na ndire ndakumu support na ndire ndaga gukorwo ndihoreria ethina-ini. Ni ndimunyitagirira haria hothe nguhota. Niguo. Na ni no ndimwendeire aume. Ni no ndimwendeire mawega like aume akorwo enja na muturire athi na mbere na muturire wakwa wake. Niguo. Na maundu make. Na njoke njaririe mwana wakwa. Tondu ni njui no agakura na internet ndigatiga na thikũ ici ciana irakora na ihenya muno na irakora na internet. Niguo. Na no agacemania na video ya shosho wao. Niguo. Na niakarigwo muno niki gathiaga. No nyende kwira Alvin uguo shosho wao maririe ucio guka we na shosho maririe. Maririe ni gukorwo matiamenyete wega uria uhoro uria wathiaga. Okay. Na uguo maugire ni ndekire tiguo kwari. Tondu ni ndatariria wega uria gwathire na kire giatumire ngorwo giatumire makorwo gikorwo ni marahitania kuga ni ndekire na ndiekite tondu matiamenyire uria gwathiaga tondu megicagi ni ndi tauni Nairobi. Koguo matiahota kumenya information. Riu information ira yamakinyiraga information iria tario. Niguo. Riu ni no ndimwire na ndimwire ni pole muno ni gukorwo ni inclusive ya undu-ini uyu tondu niwe the main agenda. Na niwe utumite ona makiria muno ngoro ndi haha mwana Alvin Mwaniki. Okay. Niwe utumite ngoro ndi haha tondu ndingikenda ague uria gutari. Na aratakwa ndingikenda mague uria itari. Aciari akwa aria tuciaranirwo nao aciari akwa me Murang'a. Mami na baba ndingenda mague uria itari kana maigue maundu ndekire nao matioi tondu nao makirio gicagi. Ndingikenda maigue na mague na njira iria itari tondu ni uguo tigo manderete ni ndereirwo kanitha-ini baba mukungwirithia. Koguo ni maundu ma gukorwo ati ni good neo ciari mbeca cia ciari ndie ona ndire ndaria ni ni ndeithagia mucii gwitu. Ni ni munini na ni ndugamagira gwitu. Yes. So ni ni njoi value ya muciari na ni njoi kindu kia muciari na ni njoi kunyitira muciari. Yes. Na ni njoi ona kunyitirira arata no makwire na no mauge ni njoi kumanyitirira. Ni njoi kunyitanirira riria mundu ethi kana riria mundu e iguru. In whichever matter. Ni I know how it feels. Nekio kiratuma ndurwo na ngoro ni kwirwo maundu maria ndekire na ni njoi ndiekire mbere yakwa na Ngai na Sami we mwenyewe. Nioi ni ndiekire uguo kwerirwo. Yes. Riu iyo ni message ira ni ngimera. Okay. Yes. Ingenda kuga angikorwo he mundu ingikorwo ndahinga kana ndaturia ngoro no hoe muhera andekere tondu gutire mundu utogomaga na ringi gutino jarie undu ugutura na ringi aciari no maigue makirituhirwo makimenya ndiraria Sami thiini no ona ngiguka ka interview no ndiroka ni ndirerite Sami ni oi koguo ni turaritie nake na ngamwira ni nguka na we aranjira ndari na thina no guo na we aranjira mwa hatire na thina niguo na ndari na thina no guo wa guka gutheria koguo na ngiuka ndinoka atoi na no nyende ona aciari mamenye uguo ndinoka atoi na ingikoni ndahitia ni gukorwo ni ndarehe uhoro uyu ethiini ni njitikitie Ngai na ni njui no ekuma no gwa ihinda riri eku thiini no ni ekuma ni undu wa hinya wa Ngai na aria maramu support Ngai wa moya monekanire muno muthi na mbere kumu support at least nigetha ciro uyu aheo appeal
anyihirio kĩoho gĩkĩ kana rĩngĩ ahe aume nĩguo tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atahotaga nĩguo no athiĩ appeal ĩrĩte nĩ kũnyihirio akore rĩngĩ na nĩ kuma nĩguo na kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa andũ aingĩ na gĩkeno gitũ na gĩkeno gĩakwa nĩma rĩu niĩ ũguo nĩguo ingĩmwĩhoya na no njuge gwa kahinda gaka niĩ thaa ici ndirĩ wĩra ndĩrarĩ na nduka no harĩa ndĩrakomborete mwene araremwo nĩ kũrĩha arambũra nĩ kũrica araricĩte rĩu arambũra rĩu tũrambũrĩrwo mawĩra maitũ rĩu thaa ici ndĩ thĩ mũno no nyende kũmũsupport nĩ wĩ na nĩoĩ niĩ ndĩmũsupportaga mũno ũcami rĩu but thaa ici ndirĩ capable koguo no nyende mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra I'm good in sales tondũ niĩ sales nĩyo field yakwa mũno for long kwendia yes na ndingĩkĩrega ona wĩra o wothe ama quick learner ndĩ wa kũnyita ũhoro na maũndũ na ihenya koguo gũtirĩ wĩra ingĩcagũra ndiracagũra gwa thaa ici tondũ no ndĩrakĩrera mwana na ndĩrĩona ciana ingĩ ciratigirwo nĩ ithe nĩ baba wao last year cia sister yakwa so no nĩ ndĩmanyitĩte sister yaku yes mũthuri wake arakuire last year pole rĩu koguo nani no nĩ ndĩrarera ciana icio yes tondũ sister yakwa nake ndarĩ wĩra rĩu wĩna mũrigo rĩu ndĩna mũrigo na baba arĩ gĩcagi nĩ cancer survivor na nĩ anyuaga ndawa every month yes ya throat arĩ na throat cancer no nĩ ngĩgũraga ndawa monthly rĩu na kandi rĩu ndĩna mũrigo mũnene no Ngai no akĩrĩo gĩtĩ-inĩ tondũ nĩ ngĩhotaga kũmanage yes tondũ nĩ ngĩgĩthiaga tũbarũa tondũ ndingĩikara ũguo ndakĩhũrĩrwo ndigũgĩkũnja moko tondũ nĩ kũrabatara gũkĩrĩo koguo rĩu no nginya ngĩthiĩ tũbarũa twahana harĩa no ingĩkĩona wĩra ngũhota kũruta like wĩna guarantee handũ ũramenya nĩ ũkuona kĩndũ ndingĩthũra no ngene mũno nĩgetha hote gũsupport ciana icio nĩ cirorete nĩguo yes by the way I feel your pain ugakorwo nĩ ũragerera maũndũ macio mangĩ gũkũ kũngĩ nakuo nĩ ũrarĩrĩrwo it's so painful no nĩ njũĩ Ngai ena hinya na ngũgwĩtĩkĩria ũheane namba yaku ya thimũ haha ũndũ ũngĩkorwo wĩna ũteithio oro wothe ũndũ ũngĩenda okorwo nĩ ta tondũ ndeka interview ya aciari a Samire he namba twaheanire ĩrĩa hihi mũndũ angĩ-communicate nayo nĩguo tũmenye njĩra ĩrĩa Samia gũteithĩka nayo gwĩciria nĩ tũkũmĩkĩra hau ũguo so heana namba yaku ya thimũ nĩguo mũndũ angĩenda gũkũnyita no akũnyite nĩ tiguo mũndũ ũngĩenda kũnyita no ũnyite na namba ya 0743 833 563 0743 833 563 kana 0781 140 584 icio nĩ ciakwa cierĩ nĩ Airtel na Safaricom rĩu no ũnyite na icio either ũkĩnjĩtĩra wĩra or anything I'll appreciate nĩguo thank you mũno thank you na Ngai agĩkũrathime na Ngai akũhe thayũ wa ngoro na nĩ ngũria andũ arĩa hihi mũgĩkomentaga good to watch on what you are writing over there tondũ rĩngĩ no akĩigua mũtumia ta ũyũ maũndũ marĩ namo na arĩ ona kamũrigo na gatĩna rĩu rĩrĩa rĩngĩ ũrathiĩ ũkaria maũndũ sensitive ma kũhati mũndũ rĩ we ndũrĩ kĩndũ ũrateithĩka nakĩo ona tondũ ũrarĩhwo nĩ kwaria ũru kĩndũ kĩrĩa ũreka no ngoro yake ũrathiĩ ũkamĩũmĩria na ũkamũthinĩkania so andũ arĩa marakĩrorire rũgano rũu kana arĩa makoretwo makĩigua ndeto rĩu nĩtwakĩigua kuma kanua-inĩ ka mũtumia ũyũ na nĩtwamenya ũma harĩa ũrĩ na ngũririkania atĩ agĩkorwo ũndũ joinĩte family itũ WhatsApp group ĩrĩa twĩ nayo ya Team Simon K family wĩtĩkĩre kũ-join na kũndũmĩra SMS kana kũhũrĩra thimũ na 0724333313 nĩgetha ngwandi group-inĩ ĩyo nĩgetha tũkĩaragie twĩ hamwe kũu ũguo tũka-discuss maũndũ maingĩ tũga-share maũndũ maingĩ ũndũ ũrĩa wĩnaguo hihi ũngĩenda gũ-share topic wĩnayo ũngĩenda tũ-discuss gũkũ just tikira tu kũjoin group ĩyo tondũ tũkoretwo twĩ hamwe kwa ihinda inene for all those years na nĩtũragĩbatara kũmenyana mũno we so ndũmĩra ka message na namba ĩyo nĩngũkũ-add WhatsApp group-inĩ ĩyo ngũrĩkĩria hau kuoga Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega na nĩtũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega mũrĩega njĩtagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na mũthĩ ndĩ mwena wa Isinya
twina project njeru turamita Isinya phase 1 guku tutinitie 50 by 100 kia hamwe na title wagura cash ni 450 wa installment 480 abe buku na 100 balance yari hena mieri 6 ugienda gutucerera twi kuria Thika kurigania na Crevas Hotel hetagwo Gatito Mco Plaza building room 302 no tukinyire na namba itu ya thimu na niyo 0715999909 karibuni wote tayari.